Yes, na mwĩroreri tũgĩũka kumĩra nĩ twacemania na mũthuri, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo makĩ affectwo nĩ mbura ĩno ya munĩko. Karibu sana, ũhoro waku? Ĩĩ nĩ kwega biũ. Ĩĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Francis Njogu wa Iganjo. Niĩ nĩ mwathiri wa gũkũ mwena wa Kamũcira. Ĩni. No no ũgerie gũtũtarĩria nĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere? Rĩu kwĩ mũthenya wa mweri tarĩki 29, mathaa ma thaa 9, hĩndĩ ĩyo andũ magĩkorwo makomete, rĩu toro ũcorocikĩte biũ. Rĩu niĩ rĩ, ndaiguire tarĩ ruo ruoka nyũmba, tarĩ ruo ruoka kĩrĩe, yani kĩũndũ kĩtangĩ ona twangĩhota kũ imagine gĩathiaga atĩa. Rĩu rĩ, niĩ ngĩigua nyũmba nĩ yambia gũkũrwo, kũrora rĩ, mabati nĩ mathiĩ, maĩ nĩ moka, maĩ marĩ mahehu mũno. O nĩ mabati nĩmo mambire gũthiĩ, maĩ matiaingĩrĩte nyũmba hĩndĩ ĩyo? Nĩ maingĩrĩte, no rĩu magĩthiĩ magĩka atĩa, makĩng'ũra nyũmba, magĩthiĩ. Rĩu maĩ macokire gũka thutha thutha-inĩ, thutha-inĩ, tondũ ndaiguire tarĩ rũhuho ruoka, rĩu rwamomora tarĩ nyũmba, nyũmba, arabu maĩ magĩũka na matoro. Niĩ ngĩikũrũkio na ngondoro yakwa ũrĩa ndakomete gĩtanda, ndaiguire nĩ kĩanyukana, nĩ gĩatuĩkana. Rĩu niĩ ngĩka atĩa, ngĩikũrũka na ngondoro yakwa, Ngai akĩndeithia, ndaikũrũkia ta kilomita 1 ũguo na ngondoro yakwa ũguo ũrĩa yathiĩte ũguo. Ndakinya harĩa rĩ, maĩ makĩndaibati atĩa, makĩgayũkana, makĩgayũkana kando. Niĩ ngĩtigwo hatarĩ ma maĩ, hatarĩ maĩ. Ndĩronire tarĩ kĩama kĩa Ngai tũmagayũkanirie, ngĩcoka ngĩaga ma maĩ, magĩthiĩ na bidi yarĩ ya igũrũ mũno makĩaga. Niĩ ngĩambata, ndambataga ngĩonaga he kĩrĩa, nĩ ndoro ndĩrakinyanga, ngathiĩ ngatoberera handũ, ngeka atĩ ngaima, ngĩthiĩ ngĩona nyũmba ya mũtumia ũngĩ mwarimũ nĩ yathiĩ, nĩ yathiĩ, hatirĩ nyũmba hau. Nĩguo ndathire ngĩkora aciari akwa marĩ o sawa. O nyũmba yao nĩ yahutĩtio? Yacio hatirĩ nyũmba ndakorire ithiĩte ciothe ihutĩtio. Wakorire aciari maikarĩte hau? Ĩ aciari akwa rĩ, ndakorire maikarĩire itĩ igũrũ, maikarĩire, rĩu maĩ nĩ maingĩrire nyũmba, no matiakĩhutio kĩndũ, no kĩrĩa mahiga nĩ maingĩrire nyũmba na takataka nyingĩ mũno, na nginya gĩtĩri ũrarutirwo na thikũ ta 3 ũguo. Ĩĩ. After hau we ũgĩthiĩ ũgĩcemania na aciari aku? Ĩĩ. Warora itũra rĩrĩ ũrona hĩndĩ ĩyo gũtirĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 9 cia ũtukũ? Ĩ thaa 9 cia ũtukũ thaa icio. Ĩĩ. Gũkũ gũtirĩ nĩ kĩrĩ kana kĩ? Gũtirĩ nginya kĩ na kĩ. Thaa icio tũkĩrwo atĩrĩ, he ndemu rĩngĩ rĩrĩa gũtũrĩka naku na gũkũ rũgongo. Ithuĩ tũhĩke tũgĩthiĩ na kũu rĩ. Rĩu nĩ kũra rĩu? Nĩ kũra. Rĩu tũgĩthiĩ na kũrĩa kwa Wangure, Wangure nĩo matũteithirie mũno. Ona acio nĩ andũ a kĩrathimo mũno mena nyina wa Cikũ. Tondũ acio atumia nguo matigirwo matarĩ nguo nginya iratũ. To mũndũ aroka hau atarĩ nginya ona kĩ, akama akamahe. Ĩĩ. Rĩu we bamĩrĩ yanyu he mũndũ wakorirwo agĩthiĩ na maĩ? Hatirĩ mũndũ wathiĩ na maĩ ũngĩ, no ũcio witũ rĩu mwanake ũcio wakuire rĩ, arĩ thutha wa gwakwa nyũmba. Okire akĩhũrĩrĩrio gĩtingĩ-inĩ nĩ mĩgogo. Ĩno ya mĩtĩ? Ĩno ya mĩtĩ. Rĩu agĩka atĩ? Agĩpass. Rĩu onekaga mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Na tondũ nĩ tũronire thirikari yothe ĩrarĩ gũkũ rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ maramwĩrĩire na nĩ mahingĩtie maũndũ macio maramwĩrĩire? Niĩ ndiona mahingĩtie tondũ rĩrĩ, nĩ to tũkĩrire mathiko rĩu, ithuĩ shughuli citũ nĩ twambe tũthikane. Twathikana tuone kana nĩ magũtũteithia maũndũ marĩkũ? Macio mangĩ. Macio, tondũ rĩu niĩ ndirĩ na kĩndũ. Nyũmba yakwa nĩ yathire, indo ciakwa nĩ ciathire ciothe. Ciothe, ona mbũri, ona ng'ombe, ithuĩ tiguo. Ĩĩ. Na ndĩrona wĩna gĩtumo haha ũguo ũthiũ-inĩ waku. Haha nĩ gũtũma, nĩ gũtinio ndatinio njikũrũkĩtio nĩ maĩ mau. Ĩĩ. So we koguo tiga nĩ mũkondoro. Ĩĩ, rĩu niĩ ndingĩrĩ ho. Na Ngai, na Ngai. Tondũ ũcio nĩ Ngai. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngũrie rĩ, hĩndĩ ĩno ũrakururio rĩ, nguo nĩ ciatarũkangĩte hĩndĩ ĩyo? Wakĩmenya mũndũ agĩkoma atarĩ nguo. Mũndũ akoma atarĩ nguo, no iria ndagĩkĩte cia thĩinĩ na t-shirt. Na t-shirt. Ndacokirio na? Onacio. No maĩ make nĩ mahehu mũno, mũndũ athiĩ akĩinainaga ũguo. Ĩni. Tondũ nĩ mwakiuga kwanyu nĩ gwatharirio rĩ, thaa icio mũraikara kũ? Rĩu rĩ, tũhetwo kũndũ gwa gũikara nĩ acamari ega. Ĩni. No ũkorwo ũkĩmaindi kũheana namba yaku ya thimũ? Aca ndingĩmaindi. Tondũ nĩ ndĩrenda ũteithio, rĩu ndikĩrĩ kĩndũ ndĩnakĩo, ona kĩ, nĩ mũndũ ena thĩna, ena thĩ? Ena thĩna. Ena thĩna. Rĩu namba yakwa rĩ, keheane nĩ 0724 780 956. 0724 780 956. Ĩkwandĩka Francis Waiganjo M-Pesa. Tukiuga nĩ kũrĩkia nĩ ndĩronete ta mũratwarĩtwo handũ thukuru mũkorwo mũgĩikara. Na thaa ici thukuru nĩ irahingũrwo, mũkũrora nakũ? Rĩu rĩ marahamithio andũ rĩ, marahamithio kũrĩa tondũ cukuru nĩ irakĩhingũrwo, magatwarwo cukuru ĩngĩ ya Lucy wa Ngũnjiri ĩkoragwo na haha kĩanda. Rĩu nĩho marathire gũcetwo hanini magĩbangwo nĩ atĩa nĩ thirikari kana andũ a wendi mwega. Ĩni. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ thirikari? Rĩu thirikari no njugire atĩrĩ, ĩtũe na ritho rĩa tha, tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wendaga mũtino ũke tiga ũgĩũka nĩguo. Rĩu matũ compensate na indo iria mangĩtũteithia nacio, akorwo nĩ ta gũtwakĩra nyũmba, gũtũcokeria tũindo tũnini tũgĩbange na maũndũ maitũ makĩenderee wega. Ĩni. Na rĩu we no wende mũcoke harĩa mũrarĩ? Hau ndingĩenda gũcoka tondũ rĩu hau nĩhoneka nĩ danger, tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũ nĩ disaster yoka ũterĩgĩrĩire. Ĩni. Na rĩu tũtingĩenda ũhoro ũcio ũcoke rĩngĩ. Ĩni. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaku. Okay. Nĩgetha tũkorwo tũgĩtetanga tũkĩmenye nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩ happen gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. Thengiũ mũno nĩ gũcera mwena ũyũ na Ngai amũrathime. Amen. Ĩĩ. Mwĩroreri, namba ĩyo ĩ hau thĩ wa screen yaku nĩ ya mũthuri ũyũ, nĩ wakĩigua ndarĩ kĩndũ ona kĩ, ona nguo ici enacio rĩ atwĩra no kũheo ahetwo. Kanamba kau ke hau thĩ, mũtu, mũcere, tuĩkaga kũmũtũmĩra ũteithio waku. Nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Yes, wĩ mwega mwĩroreri wa Wandua wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩũka kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ nĩgetha tuone ũrĩa mbura yakorirwo ĩgĩka na ũrĩa bamĩrĩ cia arĩa mahutirio cikoretwo cigĩikara. Nĩ mũkũririkana President Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ merĩga gũkorwo magĩũka gũkũ na gũkorwo makĩraikaria gũkũ nĩ magũkorwo makĩmahe ũteithio. Ĩ hihi thirikari nĩ yakinyĩrĩirie kana nĩ yakinyirie ũteithio ũcio? Tuĩka wa kũnyitana hamwe na niĩ ngĩtuĩka wa gũgũceria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ. Na ĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitana hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha hingo ciothe twĩkĩra thinema ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Kumania na haha ndĩrenda tũthiũrũrũke thĩinĩ wa itũra na mwĩroreri ngũmakie ngwĩre atĩ haha thutha wakwa haha nĩ harĩ na mũciĩ, na kũringana na aikari a gũkũ maratwĩra atĩ ka kũringana na ũrĩa tũrona nĩ tũrona atĩ kwĩna andũ marakorirwo magĩthikana mũthenya wa ira. Reke tũthiĩ ngorwo ngĩkuonia arĩa marathikanire mũthenya wa ira, na mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũraria hena mitha ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, mitha ya kũririkana andũ arĩa makorirwo makĩhutio nĩ mũihũro ũyũ wa maĩ na arĩa makorirwo magĩkĩhurũka. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana kuma rĩrĩa mbura ya munĩko ĩkĩrĩga kura. Haha ũguo ũngĩrora wega ũyũ nĩ mũciĩ warĩ haha, ũngĩrora wega ũguo nĩ ũkuona ĩno nĩ floor ĩ haha ũguo, nĩ kũmaanisha haha hena andũ marakoragwo magĩikara, na ta imagine hinya wa maĩ nĩguo ũrehete mahiga maya mothe maya ũrona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na mũciĩ ũyũ nĩkuo kũrakorirwo gũkĩhanĩka mathiko mũthenya wa ira, na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kwĩna andũ, ndĩrona kwĩna kaburi igĩrĩ harĩa kĩanda, nĩ andũ arĩa nĩ kũmaanisha mũciĩ ũyũ, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kana thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno kwĩna andũ erĩ marakorirwo kana kwĩna andũ erĩ makorirwo makĩhurũka mũthenya ũcio gwakĩrĩ na mbura ya munĩko. Reke tũthiĩ ho tũkorwo tũkĩona kaburi icio cia andũ arĩa marakorirwo makĩhurũka, na ngũririkania atĩ gũkũ twĩ mwena wa Maĩ Mahiũ, na ũngĩrora wega gũkũ ndĩrona ta kũrarĩ na bamĩrĩ nene mũno mũno makĩria, tondũ harĩa ndĩrona nyũmba ĩmwe, haha ndĩ hena nyũmba ĩngĩ, na mwena ũyũ ndĩrona kwĩna nyũmba ĩngĩ. Na ũngĩrora wega nĩ ũkuona atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno gũtirĩ kĩ kana kĩ gĩakorirwo gĩkĩhonorwo, amu nginya mwako wa ihiga, ndiũĩ kana nĩ ũrona mwako wa ihiga ũkuĩtwo nĩ maĩ. Ũũ nĩguo mwako ũyũ wĩ haha wakorirwo ũgĩkuo, atĩ ũngĩenda kũmenya kũndũ gũkũ kwarĩ na andũ, no ũrorire handũ ta haha handũ hakĩtwo nyũmba, na ũkĩrore nguo ciao na mĩrĩngĩti yao ĩrĩa magĩkoretwo mehumbĩrĩte rĩrĩa mbura ĩno ya munĩko yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩ ũkuona gaka nĩ kamũkondoro kao, ĩno nĩ mĩrĩngĩti, iria nĩ nguo ciao, ngĩti ciao cikĩrĩ gũkũ, ndirica ciao. Ĩno mbura nĩ yagĩkire hathara nene mũno mũno makĩria. Kũndũ nginya mũciĩ ũyũ wakorirwo ũgĩte andũ erĩ, ti mũndũ ũmwe, aca, andũ erĩ. Na kũhĩtia mũno mbura ĩno nĩ yatigire yamatharĩria kwao na makĩaga kũndũ gwa gũikara. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩ haha, kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩ haha nĩ gĩkĩ, ĩ hihi thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingia kĩrĩko kĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩra ĩkĩrĩra aikari a gũkũ? O ta ũguo ndĩrona haha, nĩ ndĩrona hena kaburi igĩrĩ, hena kaburi igĩrĩ cia ciana, ciana nini mũno mũno makĩria makĩria makĩria. Nĩ ndĩrona mwana wa mbere haha aciarirwo 2020, Covid, hĩndĩ ĩrĩa Covid ĩrakoragwo ĩkĩingĩra nĩrĩo mwana ũyũ arakorirwo agĩciarwo na arakĩhurũka mwaka ũyũ wa 2024. Na ndananinwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ndananinwo nĩ mũrimũ, ndananinwo nĩ kĩ, ndananinwo nĩ ndwari. Ciana ici ci haha, ciana ici igĩrĩ, kwĩragwo gũtirĩ kĩndũ kĩruo mũno mũno makĩria ta kaburi ya ciana. Na ũngĩrora haha rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩhandĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na kĩndũ kĩrĩa ũngĩmenya nĩma kũndũ gũkũ nĩ kũraikaragwo, no tũnganire na kaburi ici cia ciana igĩrĩ. Na ingĩrora wega nĩ ndĩrona kamwe nĩ kana ga kairĩtu, nĩ tũirĩtu twĩrĩ, kamwe karetwo Agnes Nyambura na gaka kangĩ karetwo Blessings Mumbi. Ũi Ngai mwethani. Ici nĩ ciana nini mũno ciagĩkorirwo cikĩhurũka thĩiniĩ wa mũciĩ ũyũ. Nake ũyũ aretwo Agnes Nyambura, nĩ aronania atĩ arĩ o mũndũ mũnini mũno nake, na nĩ aragĩkorirwo akĩhurũka nĩ ũndũ wa mũihũro ũyũ wa maĩ. Ngwĩciria matinahota gũkorwo magĩthara na marakĩnyua maĩ, no finally no tũkiugire bamĩrĩ, tondũ kwĩna andũ matarĩ marakorwo makĩona ciana ciao, arĩa angĩ matirĩ makorwo makĩona andũ ao, matiũĩ andũ kũrĩa mathire. Tondũ nĩ mũkũririkana he hĩndĩ kũrarĩ na mũtoro, mbura ĩno kana maĩ maya rĩrĩa mokire mahatĩte, he andũ mathire magĩkorwo makĩhumbĩkwo na mũtoro. Haha ona nĩ hegega haha nĩ ũgũkora mũndũ, no gwĩ kũngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ andũ matarĩ maronekana. Reke tũthiĩ na mbere thiĩ ngĩkuonagia ũrĩa andũ gũkũ ũngĩingĩra maĩ mahiũ, gũkũ no tũburi tũkoretwo tũkĩenjwo nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩrĩga mwena ũyũ. Na nĩ ndĩrona kuma hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria gũkũ nĩ kwĩrĩga mbura ĩngĩ, tondũ ũngĩrora nĩ kũronania atĩ nĩ kũrathiĩ na mbere na kũma. Koguo nĩ kũmaanisha gũtiĩrĩga mbura ĩngĩ tiga hĩndĩ ĩyo yagĩkorirwo ĩkiura. Reke twambate kũrĩa rũgongo nawe ũkorwo ũkĩyonera ũrĩa maũndũ makĩhana. Ta imagine itũra rĩanyu rĩgĩthira rĩothe. Ũũ nĩguo maĩ mahiũ kũhana. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ atĩ handũ ha thirikari ĩkorwo ĩkĩgeria gũteithĩrĩria andũ aya na kũgeria ĩkĩgeria kũmateithĩrĩria na ũrĩa magũcokanĩrĩria kana ũrĩa magũcokereria maica mao, thirikari ĩreka maũndũ mangĩ ona ũtangĩmenya kana ũkarigwo kana ĩno no thirikari ĩrĩa twaugaga ya hasara. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu nĩ mũkũririkana he statement ĩrĩa kũrekererio nĩ waziri Moses Kuria, na akĩrwo oke gũkũ nĩ Ruto kana nĩ mũnene wake, oke gũkũ ahingũre Huduma Center cikorwo cikĩtangĩkĩra aikari a gũkũ. Ndirarega, nĩ wega mũno, rĩu nĩ ikinya rĩega mũno, no rĩu nĩrĩo rĩabatiĩ gũkorwo rĩ rĩa mbere gũkorwo rĩgĩthaitĩrwo. Na andũ aya o ta ũguo mũrakĩona kana andũ arĩa marĩ a itũra rĩrĩ, kĩũria kĩngĩ na niĩ ndĩrakorwo ngĩyũria nĩ rĩrĩ, cukuru kũrĩa mathire rĩ, nĩ magĩthire thukuru ĩyo ĩretwo Ngea, Ngea Girls. Nĩ merwo mathiĩ thukuru ũcio wa Ngea, no kũhĩtia mũno thukuru nĩ ĩrahingũrwo wiki ĩno ĩngĩ. Rĩu ona handũ harĩa haramakia nĩ rĩrĩ, cukuru yahingũrwo andũ acio makũrora nakũ? Thirikari nĩ atĩa ĩgũkorwo ĩgĩka kana nĩ atĩa ĩbangĩte gũkorwo ĩgĩkĩra andũ acio atĩ nĩma thukuru yahingũrwo magũcoka marore nakũ? Ũguo nĩguo maũndũ mahana atĩ itũra rĩrĩ mũciĩ ũrĩa wĩhandĩte, okorwo ndirahĩtia ndĩrona tarĩ mĩciĩ ĩtatũ. Hena mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa nginya rũgiri, mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa nginya rũgiri rũtiakorirwo rũkĩhutio nĩ maĩ, rũtiakorirwo rũgĩka atĩa, maĩ na mahiga mothe marũgamire ngĩti-inĩ. Ĩ gĩkĩ tikĩo kĩama atĩ neighbours ciaku othe nĩ mathira, no we nĩ watigwo wĩhandĩte. Atĩ neighbours aku othe nĩ maninwo, no we nĩ watigwo wĩhandĩte. Onokorwo ti kĩama, kau nĩ kaũndũ kangĩkorwo nĩ kaũndũ tũkuga nĩ ta kaũndũ funny mũno, kana nĩ kaũndũ ka magegania mũno, reke tũtige kuga funny, tondũ kaũndũ funny kwĩragwo ti kaũndũ kega, kana kona kana nĩ kaũndũ kaũndũ gatarĩ kega, reke tuge ũguo. No ta imagine neighbours aku othe mahatĩtwo ũgatigwo we wĩ wiki. Ĩ hihi meciria ma andũ aya nĩ makahona? Meciria ma andũ aya makahona rĩ? Ta rĩu mũndũ ta ũyũ arĩtũraga na kĩmako kwaura, aririkana ũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarĩra, na ũrĩa gũtirĩ mũciĩ wake ona ũmwe wakorirwo ũgĩthũkangio. Kũriuraga andũ aya makahũka. Na kwĩna ikundi cia gĩthirikari na ingĩ citarĩ cia gĩthirikari cikoretwo ihũrĩte kambĩ gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, ĩno nĩ kaũntĩ ya Naikuru, cikĩgeria gũkorwo cikĩarĩria andũ arĩa ma affect irwo nĩ mũihũro ũyũ, na andũ arĩa makorirwo magĩte endwa ao. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana, na ũguo tũrathiĩ tũthiĩte, nĩ ndĩrona haha hena kaburi ĩngĩ, hena irima rĩngĩ rĩrakorwo rĩkĩenjwo, kana hena irima rĩrakorirwo rĩkĩenjwo. Ũũ nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kwĩna andũ nao marakorirwo magĩte endwa ao. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kwĩna mũndũ ũngĩ nake ũrakorirwo wate mwendwa wake nĩ ũndũ wa ituĩka rĩrĩ rĩa maĩ ũndũ ũmwe na tĩri. Yes, maũndũ mahana ũguo, na haha nĩho bamĩrĩ ĩno marenda kũhurũkia mwendwa wao. Yes, na ndĩrakwĩra gĩkĩ nĩ ta kĩama, atĩ mũciĩ ũrĩa ũrona harĩa ũrũgamĩte ceni, ma neighbours othe, imagine, ndĩrenda ngũcorere mbica ĩno, ndĩrenda wĩyonere mbica ĩno, ũkauma harĩa ũkarora ũguo wothe, maĩ maumaga harĩa ũguo igũrũ, magoka ũguo wothe makahata mĩciĩ ĩno yothe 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 yothe, matiratigio nakĩ, no mũciĩ ũcio ũkarũgama, atĩ mĩtĩ yothe harĩa nĩho yahũragĩrwo mburĩki, ndĩakorirwo ĩgĩkĩra mũciĩ ũrĩa. Kĩu ti kĩama andũ a Ngai, kĩu ti kĩama. Yes, ũguo nĩguo maũndũ mahana. Reke tume hau tũthiĩ tũthiĩte, tondũ itũra rĩrĩ marĩiguaga kwaura makamaka mũno, nĩ tondũ angĩkorwo no mũkĩre rũcinĩ rũmwe ũkore neighbours matirĩ ho, andũ mũrahoyanaga maĩ, andũ mũrahoyanaga cumbĩ, andũ mũrathiĩ gũcaria kũndũ gwa gũcanjĩra thimũ angĩkorwo mũtikĩrĩ thitima, uncle aku, tata anyu, tondũ nĩ mũkĩũĩ thĩinĩ wa itũra kana thĩinĩ wa itũra mũkoragwo ĩyo ĩkoragwo ĩ bamĩrĩ, tondũ ũkoraga uncle waku akĩte kũu, mamu wanyu akĩte kũu, cũcũ wanyu akĩte kũu, wokĩra kĩroko kĩmwe ũkaigua othe matirĩ ho. Gaka nĩ kaũndũ ndiũĩ nĩ atĩa, no gũtirĩ hĩndĩ gagatharũka meciria-inĩ ma aikari a gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. Na kaũndũ gaka nĩ ndĩrarĩrĩirie mũno mũno makĩria, na ndĩrakorwo ngĩũria thirikari ciũria nyingĩ mũno mũno mũno. Kaũndũ ta gaka ti kageni gũkorwo gakĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kaũndũ gaka ka Akenya gũkorwo magĩte mĩoyo yao Nĩ ũndũ wa maĩ. Kaũndũ gaka ti kageni, rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Akenya gũkorwo matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa maĩ. Nĩ mũkũririkana kũrĩa ndemu ya Sorai ĩrĩa nayo yakorirwo yũragĩte andũ makĩria ma andũ 50. Na kwĩrĩkanaga atĩ ndemu ĩyo nĩ maĩ yaihũrire mũno ĩgĩtua. Na ndemu ĩyo ĩgĩakwo hau yakagwo atĩa ĩteithie aikari a kũu. Ndirarega yes yakagwo ĩteithie aikari a kũu. No thirikari ũrenda kuga ndĩonete harĩa ndemu ĩyo ĩrĩ nĩ ũgwati. Na nĩkĩĩ gĩtũmaga thirikari ĩteng'ere rĩrĩa gũtukire? Marĩ na kahinda, marĩ na mĩthenya, marĩ na mĩaka. Matindaga magĩũka gũkũ TV-inĩ na redio-inĩ gũkorwo magĩtwĩra atĩ kwĩna mbura ĩroka nene mũno na andũ meharĩrie, arĩmi marĩme, kwĩna mbura nene mũno ĩkura ya munĩko. Kaũndũ gaka nĩ matũraga makaragĩrĩria mũno mũno makĩria atĩ kwĩna mbura ya munĩko ĩgũkorwo ĩkiura. No kwĩra meraga andũ, no nao gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka. Gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka tondũ thirikari okorwo nĩ thirikari gũtirĩ irima ĩtoĩ, gũtirĩ handũ ĩtoĩ, tondũ kwĩna nyumba kumi, kwĩna mũthuri wa itũra, kwĩna cibũ, kwĩna anene a area ĩyo. Koguo gũtirĩ kaũndũ gekĩkaga thĩinĩ wa society thirikari ĩtakoĩ. Na gaka ka gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ kana twambe tũrore ga kũrĩa Sorai, thirikari nĩ yonete atĩ harĩa ndemu ĩyo yakĩtwo ti handũ hega. Na onokorwo ti handũ hega, gũtirĩ ũndũ mekire. Gũtirĩ ũndũ mekire. Na harĩa ndemu ĩyo yakĩtwo, yakĩtwo handũ horu mũno, handũ yakĩtwo karĩma igũrũ na andũ magacoka magaikara na thĩ. Atĩ nĩgetha mũhĩndĩ ũcio akorwo akĩrĩma, no ndeciragia aikari a kũu mwena wa Sorai. Na thirikari ĩkirĩte ki. Nakuo gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, thirikari maũndũ marĩa yatigire yeka, yekire maũndũ matarĩ mega. Nguga thirikari yekire maũndũ matarĩ mega nĩkĩ? Kamũira ndĩmwĩrĩte yekire maũndũ matarĩ mega nĩkĩ? Haha naho pole sana. Haha naho nĩ ndĩrona hena kaburi ĩngĩ cirakorirwo cikĩenjwo mũthenya wa ira nĩgetha aikari a gũkũ makorwo magĩthika endwa ao. Ta imagine we wĩna bamĩrĩ yaku mũkomete mũkahobanĩrio nĩ maĩ, mũgathira inyuothe, mũroka gũthikwo nĩ andũ a cũcũ a tata wanyu, atĩ gũtirĩ ona mwana ũmwe wanyu ũngĩũka kũmũthika. Ta rĩu haha irima rĩrĩ na irima rĩrĩ nĩ ngũrani mũno mũno. Ona mwĩroreri ngwĩciria nĩ ũrona irima rĩrĩ nĩ rĩraihu mũno, rĩrĩ nĩ rĩnini mũno. Nĩ kũmaanisha atĩa? Irima rĩrĩ rĩgekĩrwo andũ erĩ narĩo rĩrĩa rĩrekĩrwo mũndũ ũmwe. Icio nĩ kaburi ithatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe. Ici igĩrĩ no korwo nĩ mũthuri na mũtumia, na rĩngĩ ũguo hatigĩtwo gap, no korwo ũrĩa nĩ last born, no gwĩcirĩria bamĩrĩ ĩyo ĩgathira ũguo. Nĩ kĩeha kĩhana atĩa atĩ thirikari kana rũhonge rwa reri nĩ rũgũthiĩ rwake handũ rũcoke rũhatiganĩrie o ũguo rũtagwĩciria nĩkĩĩ kĩngĩcoka kĩhapeni thutha. Ũguo nĩguo gwathire gũkũ mwena wa Sorai, atĩ rũhonge rwa reri nĩ rwakire reri, development ti njũru ona hanini, tũtũragio kana development ti njũru, tũtiga nĩ development tũtingĩoka haha ona ithuĩ korwo tũkĩmũrehera news ici. Development cikoragwo ciĩ njega mũno, no ona development ĩgĩthiaga na mbere nĩ wega andũ makaroraga maumĩrĩra ma development icio. Ta rĩu haha mwena wa Sorai, reri ĩrĩa yakagwo harĩa ndemu-inĩ ya tene ya Kĩnjabi, reri ĩrĩa yakagwo ya tene harĩa ndemu-inĩ ya Kĩnjabi nĩyo ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aya othe, nĩyo ĩcũngĩrĩirie hathara ya magana ma andũ a gũkũ mwena wa Naikuru. Na haha tũrĩ hetagwo Sorai. Okorwo reri ĩyo ndĩagĩakirwo hau, gũtingĩrĩ na mwanangĩko ũyũ wothe. Okorwo reri ĩyo ndĩakirwo hau ndemu-inĩ yarĩa ya tene, gũtingĩrĩ na maumĩrĩra ta maya. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ andũ acio a reri nĩ makahota gũkorwo makĩrĩha hathara ĩno yothe. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ andũ aya a reri nĩ magakorwo kana nĩ makarĩha aikari a gũkũ mwena wa Sorai. Ndeto ĩngĩ nayo ya kũmakania nĩ atĩ thĩinĩ wa mafuriko maya mothe kwĩna andũ nao marakorirwo makĩona Ngai na maitho, kwĩna andũ marakorirwo mona Ngai na maitho. Ta rĩu ũngĩrora mũciĩ ũyũ, ũyũ nĩ mũciĩ ona ndiũĩ ingiuga atĩa, ona ndiũĩ mwene angĩcokia ngatho ere Ngai atĩa. Ti atĩ nĩ special mũno. Haha nĩ wona hena ihiga rĩ haha, na ihiga rĩrĩ rĩarigĩrĩirio nĩ mũtĩ ũyũ, ũcio mũtĩ nĩguo warigĩrĩirie ihiga rĩrĩ gũka gũkora nyũmba ĩno. Harĩa rũgongo hena mũtĩ ũngĩ nĩguo warigĩrĩirie ihiga rĩrĩa gũka kũnina mũciĩ ũyũ. Reke njuge he maũndũ mangĩ onawe ũrigagwo Ngai nĩ atĩa eciririe. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ihiga rĩu. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mahiga maya mothe mokire makĩrũgamio, makĩrwo mũtigũkĩra hau. Andũ maya mangĩakĩrire ona mũciĩ ũyũ ndũngĩrĩ haha. Maya mangĩakĩrire ona bamĩrĩ ĩno ndĩngĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũringana na ũrĩa ũrona nyũmba, nĩ ũkuona maĩ harĩa makinyĩte. Maĩ makinyĩte ta nginya maingagĩra ndirica. Ĩ ũnjĩre maĩ macio maiganaga atĩa? Maĩ macio makĩyũmba, ti atĩ rũhonge rwa reri rũtiarĩ aware hau harĩ na ndemu. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga thirikari ĩteng'ere rĩrĩa gwatuka? Tondũ kwĩna andũ mokaga gũkũ kwĩrorera na magathiĩ kũrĩa miungu-inĩ, kwanja hau kĩbu-inĩ ĩyo harĩa ndemu ya tene, andũ aingĩ mũno nĩ marokaga gũthiĩ kwĩyonera ũthaka wa handũ hau, na makona karavati ĩyo, na makona nĩ hinganu. No nĩ ũndũ wa carelessness ũrĩa Kenyans na thirikari ĩkoragwo naguo, nĩguo ũrehete hathara ĩno yothe. Ũngĩrora thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, mũciĩ ũrĩa ndĩrakwĩra ũtigarĩte, thĩinĩ wa raini ĩno gũtigarĩte mĩciĩ ĩrĩ. Kũrĩa kũngĩ nakuo, harĩa nĩho maĩ megayanĩirie. Ndiũĩ kana nĩ ũrona magegania ma gũkũ, atĩ maĩ no megayanie mebangĩte na raini biũ, na raini magĩthiĩ harĩa mwena ũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa, raini yake yothe gũtirĩ handũ hahutirio, o ũrĩa mĩtĩ ĩthiĩte. Rĩu hau noho mũngiuga atĩa? Na rĩu haha andũ arĩa maikaraga haha, haha nĩ wona harĩ na mũciĩ, na tũramenya harĩ na mũciĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mahiga maya. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma wone handũ hau harĩ na mũciĩ. Na andũ a haha ndigwĩciria he hĩndĩ mũndũ agoka gwaka haha. Nĩkĩ? Imagine handũ ũtũire ũrĩmaga mĩaka na mĩaka, haha no kwĩ hĩndĩ handũ hau hagatuĩka ha gũikarwo nĩ andũ haha hothe. Kwĩ hĩndĩ hagaikarwo nĩ andũ tene na tene. Ona mũndũ ũrĩa ũgoka gũikara haha kana ũrĩa ũgoka gwaka haha, tondũ ĩno nĩ mĩgũnda ya andũ, ndigwĩciria ona angĩaka haha nĩ arĩkomaga haha, nĩ ũndũ wa kũririkana andũ arĩa othe manakuĩra handũ haha. Ndiũĩ kana nĩ mũrona wanangĩku ũrĩa maĩ makorirwo magĩka, atĩ maya mothe nĩ mahiga, maya mothe. Na ti atĩ thĩ ĩkĩũmbwo mahiga maya marĩ haha, aca, mahiga maya matiarĩ haha. Mahiga maya marutirwo thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa ũrona harĩa, makĩrutwo na kũu mbere, nĩoka maikũrũkĩte magĩkora aikari a Solai na magĩtuĩka a gũte mĩoyo yao. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana. Niĩ ndĩ thutha wanyu ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na harĩa naho nĩ ndĩrona hena kaburi ingĩ igĩrĩ. Nĩ kũmaanisha itũra rĩrĩ andũ nĩ mathira na mathira kaimana. No niĩ kĩmako gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũkarĩha aikari a gũkũ? Thirikari nĩ ĩkarĩha kana no ciĩranĩro iria ĩkoragwo ĩnacio? Ciĩranĩro cia maheni, ciĩranĩro itakinyaga. Ta rĩu mũthenya wa ira tũrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mathare, kũrĩa thirikari yaugire atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha aikari a Mathare 10,000 nĩgetha mathiĩ na mbere na gũcokereria mũtũrĩre wao wa kawaida. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ mũrona ta makarĩhwo? Tũrarĩ kuo mũthenya wa ira na tũratuĩka a kwaranĩria nao, na marauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio monete, na harĩa President Ruto augĩte ũmomori ũkinye tiho ũrakinyire. Matinga nĩ matũmirwo kũu na njĩra nene mũno na maratuĩka a gũthiĩ na mbere na kũmomora nginya kũrĩa gũtararĩ kũmomorwo. Thirikari nĩ ĩkarĩha andũ aya, andũ aitũ, thirikari nĩ ĩkarĩha andũ aya. Tũthiĩ na mbere na kwĩyonera wanangĩku ũyũ ũrĩa wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa magana ma andũ makorirwo magĩte mĩoyo yao, magana ma andũ magĩtuĩka a gũthamio kwao, kũrĩa metaga mũciĩ, kũrĩa moĩ nĩ kwao, thaa ici mararigwo makwambia nakũ. Na ũũ nĩguo maũndũ mahana. Aikari a gũkũ marĩonaga mbura makora, marĩonaga mbura magathiĩ ihenya. Nĩ kũririkana atĩ he mũthenya kwaurire mbura, handũ ha kure mbura ya gũteithia gũkiura mbura ya kũmanina. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria ũhoro wĩgiĩ maĩ. Ngai akĩũmba thĩ, ombaga indo cikaranagie na andũ. Na akĩũmba indo cikaranie na andũ nĩ ombire kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, akĩũmba rĩera, na akĩũmba kĩra kĩndũ gĩothe gĩ thĩ ĩno. No maĩ nĩ ũtũro, na maĩ mangĩingĩha matuĩkaga maria, na maria maingĩha magagĩtuĩka maria matunyani muoyo. Na maratunyana muoyo na njĩra ĩrĩkũ? Maĩ mangĩingĩha ũthiĩ kũgeria gũthaka namo nĩ magũgũtwara. Ta imagine hinya wa maĩ ũkagaragaria ihiga ta rĩrĩ, ihiga ta rĩrĩa rĩngĩ, mahiga maya mothe, hinya wa maĩ. Rĩu kĩnjĩre haha thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ okorwo hena mũndũ, mũndũ ũcio ndigwĩciria kwĩ hĩndĩ akoneka rĩngĩ. Mahiga maya mothe gũtirarĩ, kũraigananĩte biũ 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 ta ũrĩa mũrona kũrĩa kwĩna green. No mahiga ta marĩa me harĩa rũgongo nĩmo marakorirwo makĩhũrwo nĩ maĩ na maragaragario na maroka kũnina aikari a gũkũ Maĩ Mahiũ. Ona ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ gũcenjia, rĩtwa rĩrĩ Maĩ Mahiũ rĩbatiĩ rĩeherio kaimana. Kwĩragwo rĩtwa nĩ rĩega no nĩ rĩũru. Ta rĩu ũngĩrora rĩtwa Maĩ Mahiũ rĩramaanisha atĩa? Maĩ nĩ mahiũ, maĩ mahiũ, maĩ mahiũ nĩkĩ mekaga? Maĩ mahiũ nĩ kũnina maninaga. Maĩ mangĩhiũha makĩria matherũke, maĩ macio ũngĩitĩrĩrio nĩ ũgũcũnũka nyama. Na ngwĩciria thirikari nĩ ĩbatiĩ gũcenjia kana ũrĩa watuire itũra rĩrĩ Maĩ Mahiũ nĩ abatiĩ atwĩre nĩkĩ onete mbere. Tondũ ũngĩta itũra Maĩ Mahiũ rĩcoke itũra rĩu nĩ rĩaninwo nĩ maĩ. He kĩũria ngoragwo ndĩkĩ he kĩũria ngoretwo ngĩ he kĩũria ngoretwo ngĩyũria kuma rĩrĩa mbura ĩno yokire kũnina aikari a Maĩ Mahiũ. Nĩkĩĩ gĩatũmire itũra rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩtwo Maĩ Mahiũ? Na kwĩragwo rĩtwa nĩ mbũkio. Mũndũ ũrĩa watuire itũra rĩrĩ Maĩ Mahiũ nĩkĩ onete? Ĩ hihi andũ nĩ mabatiĩ gũcenjia kũrĩa maikaraga marĩtwa? Oko itũra rĩrĩ rĩetĩtwo Maĩ Matheru no korwo maĩ matingĩakorirwo magĩkua aikari a gũkũ. Mũndũ ũrĩa watuire itũra rĩrĩ Maĩ Mahiũ nĩ mabatiĩ gũtwĩra nĩkĩ monire nĩgetha mete itũra rĩrĩ Maĩ Mahiũ. Tondũ rĩrĩa metire itũra rĩrĩ Maĩ Mahiũ, hau nĩho mahĩtĩirie, tondũ itũra rĩrĩ rĩaninwo no maĩ. Angĩkorwo marĩtĩte ũndũ ũngĩ, itũra rĩrĩ ndigwĩciria nĩ rĩngĩaninwo nĩ maĩ. Maĩ mekũhiũha nĩ tũĩ maĩ macio no makũrage. Noguo nĩguo gwathire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ makĩhiũha na makĩnina aikari a Maĩ Mahiũ. Na maĩ macio mahiũha mamaninire na njĩra ya gũka na kĩguũ na mahiga ta maya ũrona haha thutha wakwa. Ihiga rĩrĩ rĩgĩkauma o karĩma-inĩ karĩa ngũmuonagia, rĩũke nginya haha, macio ũreciria tarĩ maĩ manini. Macio ĩti Maĩ Mahiũ. Na ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩkũhota, ĩgerie gũcenjia itũra rĩrĩ rĩtige gwĩtwo Maĩ Mahiũ. Tondũ rĩetwo Maĩ Mahiũ no rĩgũthiĩ na mbere na kũnina andũ. Onokorwo ti kũmanina thaa ici, rĩkamanina mĩaka ĩngĩ ĩgoka. Tondũ ndũĩ nĩkĩ gĩatũmire itũra rĩrĩ rĩtwo Maĩ Mahiũ. Reke tũthiĩ na mbere na kwĩrorera ũrĩa Maĩ Mahiũ makorirwo makĩnina aikari a Maĩ Mahiũ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na tũkĩhũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ. Na tũka tũhiũhĩte nĩgetha tũkĩone nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Maĩ Mahiũ manine aikari a Maĩ Mahiũ. Wa mbere kĩhonia kĩa Maĩ Mahiũ nĩ gũcenjia itũra rĩrĩ rĩtwa rĩa Maĩ Mahiũ. Wona twacenjia rĩtwa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ, tũkorwo tũachivĩte ngũru ĩmwe. Ngũru ĩngĩ nĩ thirikari ĩtige gũkomera matũ. Ĩgũtiga gũkomera matũ nakĩ? Hena amwe makuga nĩ ndoka haha kwaria ũru, no niĩ ndoka haha kũruta mawoni ma mũndũ wa kawaida. O ta ũguo ngũmwĩrĩte mbere, thirikari nĩ yoĩ kwĩ ndemu yarĩ ya tene ya Old Kijabe Dam. Koguo nĩ moĩ he maĩ meyũmbaga handũ. Na cibũ wa area ĩyo nĩ oĩ he maĩ meyũmbaga handũ. Na tondũ kwĩna andũ nyonaga magĩthiĩ gũkũ mahaiki, kwĩna andũ mokaga kwĩrorera ndamu ĩyo ya tene na makahũra mbica magacikia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, makonania karavati ĩyo ũrĩa ihũrĩirwo nĩ ndoro, gũtirĩ ona ikinya ona rĩmwe thirikari yakorirwo ĩkĩoya. Kwĩragwo thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraihu. Ta rĩu thaa ici ingĩtica njĩke kaũndũ na ndĩgaikie thĩinĩ wa nenda ici cia ũkinyanĩria, mũthenya wa rũciũ ingĩkorwo ngĩrĩtwo nĩ thirikari. No nĩkĩ gĩatũmire thirikari ĩkorwo ĩkĩhũthĩrĩria thĩinĩ wa ndeto ĩno. Na reke rĩu twambate ngorwo ngĩkĩmuonia mũkuru ũrĩa maĩ makorirwo makĩgera maĩ maya mahiũ thĩinĩ wa itũra rĩa Maĩ Mahiũ. Toguo ngũmwĩrĩte rĩtwa rĩmwe ti rĩega gwĩtaga matũra mamwe tũikaraga. Ta rĩu ũguo ngũmwĩraga thĩinĩ wa Maĩ Mahiũ, rĩtwa Maĩ Mahiũ ti rĩtwa rĩega ona hanini. Na maĩ mekũingĩha na thabarĩ itũ ya kwambata mũkuru wa Maĩ Mahiũ rĩu tũramĩambĩrĩria haha, twambate gacũmbĩrĩ nginya kũrĩa nĩgetha tuone ũrĩa gwaikarire kuma Maĩ Mahiũ moraga aikari a Maĩ Mahiũ. Tũthiĩ. Na kwĩhĩtia mũno handũ haha harĩ ona maĩ, maĩ no maragera, koguo nginya aikari arĩa maraikara itũra rĩrĩ ndigwĩciria me safe mũno gũikara itũra rĩrĩ, nĩ amu ndũĩ wa rũciũ gũgũkĩa atĩa, ndũĩ nĩkĩ kĩrethegea na kũu rungu. Na ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa igũrũ nĩgetha nguonie mwanangĩko ũrĩa maĩ maya mekire na ũrĩa macũngĩrĩirie. Mahiga maya mothe ti mahiga ma haha, aca, maya nĩ mahiga ma kũrehwo. Ũyũ ĩno yarĩ mĩgũnda ya andũ, ĩno yarĩ mĩciĩ ya andũ, no thaa ici ndĩngĩikarĩka na gũtirĩ hĩndĩ ĩgaikarĩka, amu gĩkĩ nĩ kĩũndũ aikari a gũkũ marĩtũraga maririkanaga. Na kũhĩtia mũno thirikari ndĩrĩ yatangatha kĩng'ũki gĩkĩ kĩa maria ta national disaster. Kwĩna andũ makoretwo makĩyũria atĩ nĩkĩ kĩratũma andũ matinde makiuga thirikari ĩtangathe kĩndũ gĩkĩ ta national disaster, na gĩtũmi kĩu nĩ gĩkĩ: thirikari ĩngĩtangatha kĩng'ũki gĩkĩ ta national disaster nĩ kũrekagĩrĩrio mbeca iria cigũkorwo cigĩteithia aikari a gũkũ. No nginya gwa kahinda gaka kĩng'ũki gĩkĩ kĩa maĩ gĩtirĩ kĩratangathwo ta national disaster. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari yetagĩrĩra kĩ nĩgetha ĩtangathe kĩũndũ ta national disaster? Haha hatiarĩ rũĩ, no thaa ici hena maĩ. Tũkorwo ngĩkĩra rũĩ. Yep, yep. Yes, I'm fine. Na kaũndũ gaka ga kũhingĩrĩria maĩ haha gatigacoka karehe thĩna mũico-inĩ. Finally nĩ twagĩkĩra rũĩ na nĩ ũkuona harĩa andũ marakĩrĩra kau nĩ gataraca ga gwĩturĩra. Na ndĩrenda ndĩmwambatie nginya kũrĩa rũgongo. Yop yop. Poa sana. Nĩgetha mũkorwo mũkĩrorera ũrĩa maũndũ marathiĩ. Eh? Eh. Sawa. Eh. Oh. Eh. Oh. So bado mawe zinateremka? Bado mawe zinateremka. Eh. Kumenyesha mawe zinaanguka moja moja yenye haijajisikilia poa. Maana hii mlima. Eh. Unaona hii mlima venye iko? Eh. Ilikuwa hivi. Eh. Umeelezewa? Eh. Haikuwa hivi. Eh. Na si ati kulikuwa na njia ya maji. Eh. Hii mlima ilikuwa hivi. Eh. Na ilikuwa kama ile, lakini sasa ilikuwa hapa ilikuwa imeshikana kuliko upande hii. Mhm. Sasa tunaona hapa ni venye maji ilikuja ikakata, ikateremsha hii mawe. So ile mawe ujichunge sana pale. Sawa. Ikianza kunyesha inaachilia yenye ilikuwa imeshikiliwa na mchanga kama hizi zenye ziko hapa hivi chini hapa. Zinaachilia zinaanza kuteremka. Oh. Kuna yenye inaweza kupata ushindwe kuhepa. So afadhali ujichunge. Ni sawa, asante. Ama uchukulie upande hii mbali kiasi. Lakini uchunga ukijua kule juu. Sio ndugu yako amekaa huko ni mawe. Sawa, asante. Haya. Yeah? Hii ni online. Eh. Yeah? Wadua wa Mwangi. Eh. Haya. Na nĩ mwakĩigua. Yeah? Oh. Sawa. Na nĩ mwakĩigua tũkĩrwo nĩ aikari a gũkũ atĩ ona ũguo tũrathiĩ ti kwega mũno. Ona ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo tũkĩgwĩrwo nĩ mahiga marĩa me kũrĩa igũrũ. Twĩrwo twĩmenyerere mũno mũno makĩria atĩ mahiga maya nĩ marakorwo makĩhigũka ndagĩka o yothe. Ũcio nĩ mũikari wa gũkũ arakorwo agĩtwĩra ũguo atĩ mahiga maya kamũthanga karĩa marakorwo matigĩtie nĩ kũraikaikara mahiga macio makorwo makĩgwa. Koguo nĩ marera andũ memenyerere mũno mũno makĩria gũgĩthiĩ kana gũkĩng'ethia gũkũ mahiga maya kana gũkũ rũĩ rũrũ rũragĩkorirwo rũgĩkua andũ. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana. Andũ nĩ marerwo memenyerere mũno mũno makĩria matige gũka kwĩyonera gũkũ ũguo kũhana. Na nĩ ma no njĩtĩkanie nake tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora mwena ũrĩa nĩ ũkuona kwĩna mĩatũka ĩkuo, nĩ kũmaanisha no ũgũthiĩ na mbere na kwenyũka. Na ũngĩrora twĩtĩkanĩrie nawe nĩ ũkuona harĩa rũgongo hena mĩciĩ. Reke ngũgucĩrie thinema ĩno wega. Harĩa rũgongo hena mĩciĩ na mĩciĩ ĩyo ĩna andũ. Rũciũ rwao rũhana atĩa? Na nĩ ũkuona haha no gwatũka harathiĩ na mbere na gwatũka. Na ingĩrora wega nĩ ndĩrona nĩ mĩciĩ ĩrĩa kwĩna andũ maraikara kuo. Ngakĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa angĩkorwo andũ ona harĩa tũkĩragwo twĩmenyerere, ona harĩa tũgĩkayagĩra thirikari, nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ mũhari wa mbere gũkorwo tũkĩmenyerera. Tondũ niĩ ta niĩ ndingĩtĩkĩra gũikara handũ ta haha, handũ harĩa ndĩramenya atĩ maneighbours akwa othe nĩ marakorirwo magĩthiĩ, na handũ harĩa ndĩrakorwo ngĩona atĩ nĩ harathiĩ na mbere na kwenyũka. Ũngĩrora mwena wakwa wa harĩa rũgongo nĩ ũrona hena mahiga manene mũno mũno makĩria. Marĩa tũrerwo manyitĩrĩirwo nĩ tĩri. Mangĩtica mahingũke o hanini tu, ona ithuĩ twĩ haha tũtingĩkorwo twĩho. No tũgũthiĩ na mbere na kwambata karĩma kana tũgũtigĩra hau. Mwĩroreri, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra comment ũnjĩre ũrona atĩa. Tũthiĩ na mbere na kũ risk mũtũrĩre witũ, tũthiĩ na mbere na kũiga hatĩka-inĩ ta mũikari ũrĩa wa kanyũmba-inĩ karĩa, kana inyuĩ mũrona atĩa? Tuĩka wa kũnyandĩkĩra comment nguhĩ hau thĩ. Na nĩ ũkuona maũndũ ũrĩa mahana gũkũ guothe gũtirĩ mũciĩ. Metagwo Maĩ Mahiũ. No ngũkĩhoya atĩ ona tũgĩthiaga na mbere na kwambata mũgĩtũigage mahoya-inĩ. Na no mũgĩtũtũmĩre ũteithio na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Maĩ Mahiũ na kũmũrehera mohoro na kũndũ kũrĩa mũtonete tũgakorwo tũkĩmuonia. Nĩ mwaigua gũkũ no mĩtũrĩre itũ tũraiga hatĩka-inĩ nĩgetha we wĩ hau nyũmba ũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ mohoro maya. Harĩa ũngĩrora harĩa nĩ aruna akwa, onao mauga nĩ makũng'ang'ana biũ magerie kwambata ana mathiĩ kũrĩa rũgongo. Rĩu haha nĩ ũkoma na Ngai, ũkera Ngai waku akũhe rĩũmĩrĩria rĩa kwambata thĩinĩ wa haha. Tondũ niĩ kĩhiga ta kĩrĩa ma Ngai kĩngĩũka kĩngore, nĩ mũriganĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wandua wa Mwangi. Na nĩ mwaigua mahiga maya manyitĩrĩirwo nĩ tĩri. We haha no Ngai ũkire ma. Oi, tũgũtoria kwambata kũrĩa mwathani. Hĩ, ona harĩa itagũraga guoya niĩ haha nĩ ndĩragũra guoya. We haha rĩ, haha ti handũ harĩa heragwo heragwo nĩ harenda ũrũme. Niĩ ndĩrathiĩ ũguo nginya ngaigua gwĩ barabari, ndikĩ kana nĩ mahiga maroka. Hĩ, no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe ũmĩrĩria tondũ kũrĩa nĩndĩrona kwĩna airĩtu marageria gũtũmĩrĩria na kũhamba igũrũ, na tũtigũkua ngoro no tũkũhamba. Karĩma karĩa ngũmwĩraga rĩ nĩko gaka. Hĩ, hĩ, mũtiratigĩra? Ĩ, ũyũ ũyũ Hey. We. Wamepitia wapi? Wamepitia wapi hapo? Ah. Ngai, ũguo tũgũkĩra. Hĩ. We. Hii ndio inaitwa kutafuta unga. Ndo nimepanda watu wangu, kupanda kama umeshika chini. Look easy. Now imagine I have the camera on my hand and the other hand najishikilia nayo. Now look at this. We have some also ladies daring this. We. He mwirori no ndakĩng'ang'ana no kaĩ ndinakinya karĩma igũrũ tondũ gũkũ ti kwega ona nini. Niĩ ndĩraigua nginya kũrĩra nĩ ũrĩa maũndũ gũkũ mahana. Ĩni we. Pale naona kuna ka fall. Sijui kama mnakacheki. Na hapa tuliambiwa hii this is a season, a seasonal stream. Haikuanga jambo, ni a seasonal. Na tunaambiwa unaona kama mlima kalikuwa kubwa kushinda hii. Mlima iko imeshikana yote maji. So hiyo maji yote ili find a way. I wish there is a way tunaweza panda. Hakuna venye tunaweza kule ikapasuka kote. Na kwanja haha rĩ ndero mahiga maya nĩ maranyoka. Nĩguo nderwo nĩ mũthuri ũrĩa tuma nake harĩa. Ĩĩ. Anjĩra ũguo kurĩte rĩ ĩ hatirĩ na tĩri kwara riũa rĩ makarekania, so mahiga nĩ maragaragara, so tunafaa tu take care sana. Nĩ mwakĩona maũndũ marĩa tũgeragĩra ma gũkĩmwethera content. Gatiko ge kaũndũ kahũthũ ta ũrĩa andũ meciragia atĩ gwetha content nĩ kaũndũ kahũthũ, no kuoya kamera ũgoka ũkarekodi. Nĩ muona ona mĩtũrĩre itũ tũramĩiga hatĩka-inĩ tũgĩũka kũmũrehera mohoro. Gatikoragwo ge kaũndũ kahũthũ ũguo mwĩciragia, ko nĩ kaũndũ karitũ. No ti andũ aingĩ marahamba haha tũrĩ, na no twĩ karĩma igũrũ na nĩ hĩndĩ twĩ nuthu wa kĩrĩma gĩkĩ. Na nĩguo kĩrĩma gĩkĩ kĩrarĩ kĩnene gwĩ kĩrĩma kĩrĩa, koguo nĩ ũkuona ũrĩa tũgeretie tondũ tumĩte o kũrĩa tũkahamba o gũkũ tũrĩ. Yes, finally nĩ twagĩkinya nuthu wa kĩrĩma kĩrĩa ngũmuonagia kũrĩa mahiga maraumaga na magathiĩ kwananga mĩciĩ ya andũ. Na o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte tũrerwo haha tũikarĩte naho tũtirĩ safe, amu mahiga maya nĩ marakorwo makĩenyũka na kũgaragara thĩinĩ kũrĩa rũĩ-inĩ. Ti kaũndũ kahũthũ tũkoretwo ti kaũndũ kahũthũ gũkinya haha thĩinĩ wa nuthu ĩno ya karĩma gaka, amu nĩ gathabarĩ kanene mũno mũno makĩria gũkinya haha twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. No toguo twerwo atĩ rũĩ rũrũ ti rũĩ rwa kahinda, ti rũĩ rũkoragwo haha permanent. Gaka nĩ karũĩ ga seasonal gokaga rĩrĩa kwaura. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ mwena wa maĩ mahiũ, maĩ matunyani muoyo. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Na ikorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema wakorwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na twauma haha twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mitha-inĩ, kũrĩa andũ arĩa marateire andũ ao, arĩa marateire indo ciao, kũrĩa magũkĩaragĩrio nĩ thirikari ya Naikuru ũndũ ũmwe na thirikari nene ya gũkũ Kenya. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana gũtanaura, tondũ ndĩrona itu rĩ hakuhĩ kura. Reke tume haha tũtigakorwo na ithuĩ tũrĩ ũgwati-inĩ wa gũte mĩoyo itũ. Tumekaa like 10 minutes tukasikia mtu anaanza kupiga nduru. Ndio tukatoka huko. Kutoka unapata huko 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 hivyo. Unatoshana hivyo mpaka unashindwa kwani mlima iliteremka ni. So nyinyi mnaona hivi ya maji mnadhani ni mlima? Eh, tunadhani ni mlima, hatuoni ni maji ndio inakuja. Okay. But tunasikia watu wanapiga nduru. Sasa mkuje ndio msikie nini inafanya wanapiga nduru. Ndio tulifika na huku. Ilikuwa around sasa 3:20 hapo. 3:20 in the morning. Eh, in the morning 3:20. Unapata watu wa ile wenye walijiokoa. Kuna wengine wanakuja na inabeba maboma za watu. Wamekuja mbio sasa. Sasa tukiwauliza alafu wanasema hapana, kujeni kwanza tukaangalie. Yeye anakumbuka watu wake. Tuende tukaangalie fulani wako wapi, juu mimi sijui kwenye wako. Mimi nimeona maji nikatoroka. Sasa watu kuja na huku, unajua sasa bado kuna giza. Sasa hiyo ni around 3:30 sasa. Okay. 3:30 tunasikia sasa mtu iko na huku. Hiyo sasa nishafika hapa huko. Sasa around 5 na maji tukaangalia huku mawe ndio. Na watu wako na maboma. Sasa watu wakaanza kuanza watu. Huko chini ya miti. Wale wako wale maybe wameumia. Eh, wenye wamebebwa bado wako hai. Sasa ndio watu kuja, watu wakaanza kuokoa na wengine wakakopa. Hata sasa hivi tunaongea bado kuna watu wa hii area bado wamekosa. Lakini watoto Hawajapatikana bado. bado. 8 10 Na maybe yao ni wale tu wanajulikana, maybe the others. But nasema I'm talking about this area sasa. Sasa after umepita hizi boma kuteremka tena huko, kuna bado mama na watoto watu wawili bado hawajapatikana. So hizi zilikuwa ni mashamba za watu kulima. Walikuwa wengine watu washalima. Eh, kulikuwa kumeshalima. Unaona tembea tembea kusoma kuna mahindi huku. Sasa kuna wenye walikuwa wameshapanda mahindi zao. Yenyewe kule kunaonekana kuna place watu wamepanda mahindi na so even hawa walikuwa washalima. Hizi zilikuwa boma sasa. Wewe yaani hata venye kupita huko juu ingepita hapo unakwambia. Hiyo ni children's home. Oh, kuna shule ile ni shule ya children's home pale juu. Okay. So bado kwa children's home bado kuna watoto. Hata saa hii. We, Kuna branch, kuna hii na mwenye hii bado shule na hii shule. So kuna branch ingine. Wengine wao hawa wa teenage amewatransfer amewapeleka huko Nairobi. So like hii ilikuwa homestead bado ya watu. Unaona vile kama imegawiwa hivyo. Una yeye alikuwa amebuy plot hapa this area. Okay. So alikuwa amejenga hapa, alikuwa anaishi na familia yake. Hiyo familia iko na watu wanne. Watoto wanne. Sasa kuna father na mother. So hii tragedy ikihappen, mama yake alikuwa amesha ana work side za Limuru. Huko ndo ana work, so alikuwa ameenda na watoi wake wawili wakubwa. So baba alikuwa amebaki na watoi wake wa young hapa hivyo. So hiyo tragedy ikihappen, so hao ndo walibebangwa na maji. Watoto wakapass, but babake aliokolewangwa huko hivyo chini. Na saizi ako sawa, although ako na injuries. Ako na injuries. So Sasa what- hapa, so hii kaburi italazwa watoto wawili kwa boma moja, 2 boys. Na bado tu mtu in this venye sasa hii kuna ka tu kuna ka field fulani mtu anaweza recognize place shamba yake imefika na place imeishia. Sasa hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu sasa. Unaona hata hawa ni kujaribu sasa ni wanajaribu ku mark boundaries hapa, as you can see. Kuna venye wameweka hizi ma hips hapo hivyo. Ndio at least hiyo kaburi kwa area mwenye uko home kwao. Okay. So kuna watu wengine bado tu wana recognize land zao. But unajua lazima sasa unaangalia kwa mwenzako ndio unajua. Ukiangalia maybe kama miti ama miti kama ukiangalia miti kama hii itakuambia unajua hiyo miti ilikuwa inakaa however much maji imepita. Maybe you can go down here tuone pia the other. You've subscribed, guys. Hit that notification because we'll keep you posted, we'll keep you updated every time. It's another clip. Four. Pale nilikuwa kulikuwa na homestead hapo. Hawa wali wenye watazikwa hapa ni mama mwenye boma, msichana wake na grandchild wake. Grandchild wake ndo mama yake ako Senegal. But ashakuja. Okay. Yeah. So alikuwa ameacha mtoto kwa mama yake. Okay. Walikuwa wameacha mtoto kwa na mamake aende akamtafutie girl. Yeah. But that's so sad. But ashakuja sasa. Yeah, ashakuja. So, ako kwa preparation sasa. Yeah. Okay. Haya, tuendelee. That's so sad. Imagine ukaingia nchi January news. Unaona news kulikuwa na floods pande za Mai Mahiu. Only to realize, try call your mom to know the whereabout your daughter. Then hawapatikani kwa simu kwa sababu baka hizo simu zenyewe zilienda na maji. After umekando na pia yenyewe ni area ya kwenu. And sometimes you know wale watu girls inakuwa ni ngumu sana kupewa ruhusa kwenda nyumbani. Kabla convince before your contract come to an end. Nasikia hapo amekaa sana girl. Kuna wengine huko juu, kuna wengine watachimba unajua, kuna wenye watasema wanasaidiwa na churches zao, katika churches zao zao. So wao like unajua leo nilikuwa kwa nyuma ndo tomorrow ndo watakuja kuzika wao. So wao wakasema hawatachimba kaburi la wapendwa wao leo na hawatazika kesho, so lazima wachimbe leo wazike kesho. Sasa watazikwa on Friday kesho. Sasa kwa watu hawaamini hawakuchimba. Kuna homestead niliona hapa ilikuwa na zile gari zile zilikuwa zinaonekana zilikuwa zimebebwa. Mtoto wangu wapi? Ndio niko pale huko tunaonyesha grapes za huko pale kwa zile miti. Naona kaboma kako na red. Ah, si huko hapa unaona kwa hii ya gorofa. Hivi. Okay. Oh, yeah. Hapo ndo gari zilitolewa? Zilitolewa huko zikapelekwa huko chini. Zikapelekwa mpaka na kule chini. Zile zina kama gari kubwa maprado, mapajero hizo. Yeah, okay. Na kuna bado kuna tractor ilikuwa na turn bado. Hiyo tractor ilikuwa imetolewa kwa ile bomba ile yenye imebaki ile. Zilitolewa na zilitolewa huko chini kabisa. Tractor na lori. So hizi makisha wamechimba wanazikokomoa kesho. So kesho itakuwa Ceremony moja. Kesho ni kutoa miili kwa morgue na kukuja kuzika. Okay. I wish we can make it, guys, to come to this place tomorrow and to attend the burial. No, let me ask. So umesema kila watu na beliefs zao. So kuna wale watakuja kuchimba maybe after. Eh, kuna hiyo familia walisema watachimba after wamejua watazika watu wao kesho. Like hawawezi chimba shimo ikae for 2 days. Okay. Oh, yenyewe kuna watu wana believe mnafaa kuchimba shimo leo kama saa hii na mzike immediately, depending na traditions za kikoo, wengine za church and all that. Okay. Now we understand. So, hii ilikuwa barabara ya kupanda Eh, hiyo ilikuwa ya main kuingia road homestead za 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 kupanda hiyo huko hizo juu. boma za huko juu. Okay. Guys, kule ndo tumetoka.